Jabawira. Kuhana atia muthuri uyu? Gutina kauru Jabawira. Karibu sana. Tutirigaine. Tutirigaine. Yes. Tutirigaine o Thursday. Tutirigaine o Thursday, muthi na Monday. Ni wiki njeru. Na maundu meru. Na ndithemba ti eno. Riu ndithemba ndio hi. Na tugithio uria kwagereire. Hatiri undu ungi. Oh yes. Watinda atia? Ni ndatinda wega muno. Na undu umwe wangenia. Andu no mauge uria maragiteithirie Trufena. No uririkane ndeto iria senator wa Matinga twirire ha. Mari na president. Na muiritu ucio ni akurehwo. Na heo gite kia ambassador. Aheo gite kia ambassador na aheo ngoga ya HSC. Itugo gwithire. Na gwatuika thabari iria tathire ya Brazil no yaguthie. No kunugu etagwo riri. Utongo ithu tutiratinda tukirugama iguru wa ucio nugu etagwo utongoria tondu ndeto icio no nginyagia tungietire senator. Tondu no rugamirire gitaro either tungietire hima county kana senator kana governor. Na riu governor wa Matinga senator wa Matinga makiri kuria anga Uganda mathako mati marathira tondu kwa nigugeretie kumanyita na nä makä wä ra mwega må no mena må thuriti wa Mumbi tondå ndeto icio cia må irä tu cio no nginyagia ingä ratwarithirio å guo mwene nä koragwo mwana wä kä o ndaga må thambia rä u kå guo oka na handa na å ngä rora nä agä tuä kä re ambassador å horo wä giä å handi wa mä tä ahorera nä tå remweta na ndakwä rä te gä tå mi nä tondå Profesa Wangari wa Maathai aheo ngoga ya Nobel Peace Prize. Ndamuhureire twakijitaga maisani akiuma tetu agiuka tukiamba twika kibindi atanaoka kuthie koguo ni uhoro mwega na yakwa munene tondu nire turia ndagutagurwo muno gio siasa no uhoro ige environment ndikoragwo na siasa arafu ni undu ukoragwo wi passionate muno naguo uhoro wa environment na initiative yaku ya kuhanda miti na wikirite na kuri andu mahande miti na no gudiraga andu atirire andu matige tutukunda kuyakara mwiritu ucio nekite itemi riake we mwenyeri we wikite atia tau ni twacemania tawe ikiga ucerera ningakuria ngorio handite mitu ndikiaga iri tatu na waga vi hada Jomo Kenyatta by the way tuthia hada enterprise Jomo Kenyatta University ukithina kuria thuthari nuko tukitaga miti ya matunda one eno enge ne kionekaga taruta kuria Nyeri kwina haria Muringato he ruhonge rwa KFS Kenya Forest Service na nigio no ndura tugira andu netire mitiri ndiri goro asa kuma ciringi 10 indigenous of course no ikinye ciringi 50 ndetagirio miti yo ni muthuri murata wakwa etagwo Pastor Nyota no ni akihurukire no miti yo ni available unaona kinya kwa tau kuna miti ndareheirwo ni muthuri wetagwo muthuri ucio ri etagwo Gitau no wari deputy regional director guciria wa KWS kuria Mount Kenya region aicoka ngigwa ni athie na kuria Manyani aicoka guciria ri conservancy imwe guciria guku mwena wa Naivasha adeheire mitarakwa kuma Kibibiri mitarakwa ni to pain adeheire mitarakwa ne cedar cedar exactly actually the red one ne cedar na red cedar hera pine my mother mitaga menogonogo ndore inogonoga ne to ne fast growing to menogonogo ne mikarikafa kana mutarakwa kana pine mutarakwa ni uria wa baudune na waikingi iria itariagwo ni muthwa waikingi ya dune na ni ukuraga no riu witagwo ni muti wa riri wa kiriti ndukuraga naguo ni wigucagia muno ukura mutito-ini na ni ukura utambande tondu na ngangwe hopu ya turicemania na munene wega atari na ihenya ni gucia ni kenda understand the ecosystem ya githaka taru ngithie ta Abadeas uthiire iguru miti yo ya kindu miaka 300 ni yatamirwo
no mirangi mitheri githaka kiu ni mirangi mitheri takire kindu ku. By the way, kwanza miti yo ya kiriari ya mitarako ari ni gethagwo muno ni undu wa ikingi cia kuiga ndu wa ikingi ndune na riu kira ndu mekaga maiya ikingi icio ri makaga kibiro. To nacio borithi cia forest nacio ciakiona nacio ikendo ikuhake irendo ucihake riu koguo ni gukorwo tumautu hana uguo. Koguo the only challenge maybe thirikari ibatie gutheria ni rita unona oria wa matinga ugaga ri ingihanda tu as much as kuria space ya winayo taru wathi kuri thukuru ri ni ukuri ukari na thukuru kamera ndenda kumuhe miti muhande muthiurukirie thukuru na mucoke mwethe like 1 acre ko muna 10 acre ukaigwa ro mwalimu were he indo icio kuhanda ti undu ni kuramata na no kuramata kwa miti twire andu itekaga 3 years ugigatigana na muti ucio. Yes, kuhanda tu ti ucio ti undu ati ta itunguru coke uthi mutiri ni urireo ni huko one no kware uitiririe mai ni riago ni huko ona mburi na ng'ombe ndiaga ko ne fatara kwa konta muciiri ikairigirwo maito maingi ndonaga irigagirwo na tuhi na tukengi uguo ndikario ni mburi kuku ni hari horo munene muno and I hope no nyende kumenya ora riria hihi ta turicemana na muthuri ucio wa friend ni ngenda kwa understanding yake ohoro wigie kuramata because when he is saying 15 billion trees thiko ici ni irathecwo na a certain liquid na uhote kumithoma haria iri aya ni mundu ingiteithia ni haria ta agigwethe akuhe ni akunengere Ministry of Environment you know nigu wahingura haha ri reke tu assume ni ta mete milioni ni uramiona so nigu kuge na accountability. Yes, no no handa mete milioni 15 eha tauri hana kwa muhe tautamwire tocho ndone ko heo ni heo wiro ucio ri so kuhandithia mete ko by the way either guku turi meke kindu getagwo mazingira biashara reke ndĩmateithie reke ndĩmere mete hehoro mazingira biashara ni kuga atiri ukahanda miti ena umithio either ngari either nyamu citagwo kabangoho makondo inde mabatithio gukwati avocado fuete makondo eri toringi meragwo maguna na kagucia na mari murio gukira ma yugana yo mafie matene mari cama mari murio muno mathiko ici ni matukanirio muno tau ithu twauriaga ugawikira gatagati-ini ka mugati. Yes, kiri uhoro munene iwikirite gatheri mwetagwo code power code power ni mundu wothe ukoretwo wanathomera boarding maundu macio mothe ti mageni kuri we riuri what supposed to happen after kugate to identify niko mete kuhanda kure gwitu ri barabara ire yakuma haria githioro guthii nginya githabaire eka initiative de ndakondonire gathaka muno ndakurire okay ngithi ngoraga ndakurie miti handitwo na no iri ho ikairigirwo wega okay maybe ti othe gisurvivete but majority ya miti yo ni hotete gusurvive ihanditwo mukira-ini wa bara nona kuria road reserve ikahandu igacoka igathecerwo tumiti tu ukunjiraga twacoka tukaharukio gakunia nona ati muti ucio ndungirumwo ni mburi na no uragitirwo riwa ritikanywa mai muno hare raini yo yothe miena yeri na ngiona ri kaundu kega muno ngiona miti yo igikanene hari barabara yo na ni gagithakara muno riu ona thikũ ici gũkũ tũikaraga rĩ ibataraga chufa nona chufa ici cia thonda wamĩkunĩka rĩ ũgatwara karima kanini kaihũrio maĩ okay haha tu ũgaturumithia ũkamĩturumithia mũtĩ ũcio ũkuonga maĩ wega ningĩ angĩkorwo nĩwahanda rĩrĩa ũrenda mũtĩ ũcio wa ihote kũrĩa kwĩna wakota maramu rĩ ni endaga kwenjwo tauta makire ma fiti cigana ona 1.5 kuringana na maramu kuria hana na ngikoro na growth ya muti ucio ri
ikure hanate canopy kanire muri kana gutambia kwi taproot na irio ingi ito fibrous gatura kaburo ndigature nukubataraga science ya muti ucio riu niki niguo werikia kweheria tiri ucio ri igano kweheria uyu iguru woyagwo ukamboka iga kando uri utonyete na thiri ukaweheria wi maramu ukaweheria koguo ugetha tau ne nguririkana hindi twethaga tiri taguo tumechiragia tau no nyende ku discourage onya muno ndu magura uko eta red soil hawara kire kindu ayo kindu wa toho tiri ro magane uriku eta forest soil uria uko wiririire forest soil negoragwo kwa KFS aya eni kuria ndu mandiraga no horo ucio tondu rori icio ni ire haki ikarehirwo kwa forest ito forest soil ucio ni tiri wa gamba kundu tari kwari kuyo mutorio riu ni tiri uria wa ngai we mwene uthiaga kwina ndu no kwa uri muiro ni muiro kitiri kiiro kinoru wega we kinoru muingi muno gacoka no ongerere riu thumu no to thumu oro uguo acha uria naguo muhiu uria muhiu no kahinya wega riu uria guthia ni atiriri utanahanda tonu kukura kura wenda ukahariria marima macio tene okay ukauta wira ucio ukahariria ucio ukaheaga ukahora ukauruga riu gwakinya ri no kuhanda naguo muti ni uria ura naguo handa riu kuguo gwikuhanda gukuria no akorokira mata to kuga ni maundu makoragwo makirikuo ta danore mutu handite tukahitia tukanyitithania miti na miti uringi akorwo ndibati kuko ikinyitithanio muno na spacing kugu KFS ni nyamu ingikorwo na ni urumu na twakinya hau turauga ati twenda kuhanda 15 billion trees yes tuna uhoge specifically rutiraga no horo yigi githaka rutagwo KFS gutiro ndungi taru ndathite hindi imwe gwetha miti haha Kiambu Road KFS headquarters ngiaga miti na ndendaga ngionio miti ari hau ngiro ino ri niria enengwo athamaki tau ndo to mutu ucio gutwetwo kuri president riu ikoragwo tuigie igo athamaki makahanda ri ni kana ya uri onaga atongoria magithie na guku mutu ukagirwo gatwarwo ndamurage ndenda kuguria ni makinjira cha ino ni athamaki kamari o batigikurie mingi ndo murage turuwira hanyu kuragwo ari uriku na nugo ni maredia nginya tiri yes ndakwira ha Kiambu Road ndu ha ndahona Kiambu Road ndathire ni ngiaga miti ya ndendaga it was specific to the great states ndukuguo ni hakwa mwena am happy na tondu wiro twambiriirie ri ndona urathio kinena giro tongu ru thirikari kwa tukiuga kuhanda 150 million makauga but no nyende accountability at when the president akiaria tagu akiaria thua mwaka umwe nekauga tuhotete gukuria no na korwo na data ino ekiuma ino ni tuhotete kuramata county by county no chotu wiro ngimanejirwo state house acha thina wa regional kuri atongoria a KFS kuri andu mekuma rihagwo mucara ni thirikari mati utinda makihiuria magithirukia ito wabici-ini ito wabici hau maumagare mundu taura handa miti githaka arekira tai yake ya ndo ni gamfuti na kiria na gacoka akunja shati ni makauta wira ucio koguo macio ni maundu kucia ngia tubati gukorwo tukigweta muno kaundu karia kangiri gwenda kugwetera ri indo akiona hetu maundu ni iguite miario rario ni ruko mimi iguite na timerio mega tondu ri miona ate miario in fact kira baire kira makine atiriri ona kuri na imwana cimobilizetwo na ikaruta bendera bendera no ri cirauga irenda kumitwara kuria piki ya Mount Kenya yera ko mihaisia kirimo atiriu kuri thiaga atiriri already ni mahoranite mekirite muhaka haria gatagati ka Mount Kenya East na Mount Kenya West ati mutongoria uri haria gathuru mundu-ini ka utongoria thiini wa gitaro kia Mount Kenya ri mwahuria ari ri bendera yake gathie kahaicio kundu kuriku uru bendera ndoni magithondeka irari na kirima na ina karangi ka yellow na ni kuonania riu Professor Kindiki ni wokire at the peak ya utongoria so marenda mamitware hare iguru wende agathi Kindiki ndigwiciria no ndiu kana ni yake baya idea oi no ndeciria ucio ni uteti umwe ni uteti mucafu muno
no hena kaundu ndirona na tuma na discussion hiyo kuria Kimuriro rucini na ni hostete Rukuma itari meri ari minister kana mubunge Kimuri na ari CS na ngamu interrogate naf na ndeto cia raria ri ndarutia ndanarutia riu acha oda badura ndahetwo giti acha kwari hindi no gitukatukana na andu acio ri taru menye Embu kwina initiative ya kuga Embu ituike industrial county by 2035 niguitio industrial county ucoke wakorwo kwina mundu aruta wira etagwo Anmobi wa iguru ungirora iganda nyingi ici cia kugithia mutu na mitu na Cikirinyaga na bishori Cikirinyaga in fact ithatu major Cikirinyaga no coke ruguke wa Kang'ata so fati kuyuria atiriri ona tano kohoro igi discussion da muntu ko tukiaria tumatogia na Zack Kireo tukuhurira thimu kaida atari hara Zack waharirika utwire tukuhurira thimu tukiarakia ufati kuga kindu gitagwo riri tiga hari imwana icio ndironine tondu icio no ndu ya imwe no nginya igakihuthika igakiruta ndu ningi no kuhita ngima ndungi ikara ugu itagwo ngima kiondo mwe ne mari tukirie gitongoro andu ngima no nginya andu mahite oro ningi ugathie gucorithia federa ka nevazire ati wathi na gitami no kaheana nginya design ri ndu ndakirai thutha wao no bethe kande ontu mita Kimuri kande gaituka viria kovetia andu twina Mike Jenga riu kuna kindu gitagwo riri comparative advantage no iguru ni rugire ugu rugire atiriri twiri githurano turithia andu Akirinya tutirithia andu Akirima na ni gukona guchallenge kwanyu tariu na itanoka ndeto iria president arari nacio kuria tondu ikani kuna tukeria cia itame cia kiongo na tutikio hagu itama ithuiri icio no wera riu baithu ucoro wa kwaria itame ri wati kwaria na karwimbo karwimbo kiremba no wa kiremba na mundu wa thungura uyu Jomo ne yohaga no ndauga iyo ni content ya gikiro gya ngui kana ngui thutha ni ambiti kwendia njoa cia thungura wa tawa karindiri ndabati kuhokia matha ndakioheka yake githira ndari mindega akarindiri ni ari mindega ora njoe ndari mindega ya njoe ni kiria ni bonoko ni akwa no matina ifini matina ifini cia matu asa ona cia manioro matire riu iyo no content ya ibadi ya itamene ciao tukiaria na makaga gya kurihirwo rucio ndukuta ukura atiriri tauno ndaiwe niu ni mubatie gwitia mai macio manyu moka Nairobi yani niu yuko because the conversation irathie na mbere thini wa thiri ekyo ndakurire welcome to the university yes ni area earth twathomaga tugika mathabu he kanyamu getagwo periodic table na gakoragwo na uhoro wa metals handu na tweragwo ngai cia ngatutige the conversation ona kuri kwiragira kundu ruraya and Kenya is an item in those discussion kwa tutata Eldoret kuna uranium Eldoret kuria Kakamega kana dhafu na ni pure gold ikolomani igaikuruka mutambiro igathie nginya Busia kuria gicua-ini ri kengurutira kaundu gwikare makeho kena ria ni konete nego karetwo Mlima Hill wa Kware kena cerium kera neodymium kena utonga utarahe kohoro muingi muno riu ri nyamu ici ciothe ri this is supposed to be the conversation ti wanu andu mararuga guku ati mandu thutha acha ni kuga atiriri now agikorwo kwina thahabu na ukorwo ni kwenjwo ri
ikwenjwa andũ acio marĩ hauka nĩ compensation. Na nona thirikari ĩna capacity ya kĩndũ gĩtagwo compulsory acquisition. Na nona hĩndĩ ĩrĩa kwĩrega gũkua andũ na kũrĩa Ikolomani kwarĩ na mũcemanio wekagwo nĩ rũhonge rũgwĩtwo atĩa rwa kũrora mazingira. Mũcemanio ũcio rĩ warĩ wa gũcirĩra ũrĩa andũ acio megũthamio nĩgetha investor aingĩre ahote kũgetha thahabu ĩyo tondũ kĩrĩ rungu rwa thirikari. Tondũ eciria minerals rĩ ndigũcio no ikorwo ci kĩndũ kĩa mũndũ kĩũmbe, gũcikorwo ci classified ta maria na njũĩ na andũ. Njiguaga gĩaku nĩ nginyagia harĩa ũthikagwo ona mũgũnda ũrĩa ũgũrĩte kũu atĩ nĩ kĩrĩa 6 hau na kũu kũngĩ nĩ gwa thirikari. Nĩkĩo nĩ andũ magĩkũgana gũkũ nĩ ũndũ wa maĩ marĩa mageragĩrio ndeto icio ingĩ. No nĩ tũrĩetha expert tondũ ũmenye ũmũthĩ rĩ he kaũndũ kahĩtũkĩrio nĩ thirikari. Ndudu ya minister kana ndudu ya minister ndeto cigimainie na ũhoro ũcio wa minerals. Ngwĩne gaka ka 5 trillion tiga kau ka 5 trillion reke ngwethere kaige kũra ũhoro wĩgiĩ minerals. Nĩ kũikĩirie we nĩkĩ gĩatũma nĩ kũikĩirie kanyamũ kau ndigũikĩirie ndũnona ndũmĩrĩri ya ndudu ya ministers. Nĩ nguonete nĩ gũkorora tutanathiĩ mũno harĩ approvals icio rĩ ndeto icio nĩ ciarĩrĩirio nĩ cabinet rĩu ngwĩciria cierekeirio mbunge ngwĩciria harĩ maũndũ mekũhĩtũkagio rĩu koguo is a conversation rĩu andũ aitũ mabatiĩ kũmenya ũhoro wa maũndũ ma tũhũ nĩ makinya mũico kũrĩa tũrathiĩ. Whoever becomes governor ndabatiĩ gũkorwo ena capacity atĩ ona kwambĩrĩria tuta maũndũ macio ndakwĩra nĩkĩ gũtũma maĩ manyu maumaga kwanyu magoka Nairobi na inyuĩ mũtirĩ na maĩ. Nĩkĩ gũtũmaga maĩ ma Ndaka-inĩ na to Nairobi ma Murang'a na to Nairobi nĩ nginya Naikuru. Ta rĩu rĩ kũrĩa Kĩbĩbĩri rĩ kũragĩire na Ituĩka rĩu rĩ rĩrathũkia mĩbaibũ ya maĩ kuma ndemu-inĩ ĩtagwa Konoike. Ndemu ĩyo ĩ Kĩbĩbĩri no ĩbindaga Naikuru na maĩ nona kũrĩa kwa Mbirarũ Naikuru NYS na kũu guothe manyuaga maĩ ma ndemu ĩyo no andũ a Kĩbĩbĩri matirĩ na maĩ. Haya harĩa Sasumwa nĩ Jabi-inĩ gwa Kamonde Kamonde no hau Jabi-inĩ maĩ ma hau Sasumwa rĩ andũ a Jabi-inĩ gũtirĩ mũndũ na maĩ ma mĩberethi gwitũ rĩ na no hau in fact tene rĩ gwitũ Gĩthabai rĩ nĩ ndagĩa kwara riũa mũno ndagĩraga maĩ na mũithikiri hau kũu Sasumwa gũthiĩ gũtahia no hĩndĩ ĩyo mũndũ wĩ Nairobi arahingũra mũberethi. Ũmũthĩ ũyũ rĩ tiga nĩ itangi njĩkĩrĩire maitũ wa Ithera rĩ ndagĩkona maĩ ma Sasumwa na rĩ rĩu rĩ no arĩkia hau tũke Murang'a Ndaka-inĩ reke tũthiĩ gwitũ ta rĩu Ndaka-inĩ na Northern Collector Warma nĩ iguire ndeto andũ mararokire ndeto Gĩthaka na Mathano ndeto nĩ ndoririe haha nĩ ndoririe cieni haha ngĩmũria atĩrĩrĩ project yambĩrĩirio nĩ Father Romano nĩ ya mũingĩ na tweyo na ĩrafidi andũ 100,000 maĩ na maĩ ĩrarokeirwo atĩ maratharũrania intakes mareka atĩa maĩ maramahũndwa na kũrĩa na andũ arĩa mareka ũguo rĩ nĩ rũhonge rwa thirikari Water Resources Authority marũgamĩrĩirwo nĩ borithi ĩtio Walma katio Water Resources Authority nĩyo ĩta Warma na toyo ĩrahingĩte guothe nginya maĩ twacokanĩrĩrie ta itũra tũkĩrehe. Ndagĩkirikana mũndũ watũra haha andĩkaga Kenyaite hakuna maji since 19 aga 1960 aga 19k gige rĩu nĩguo ndauga atĩrĩrĩ no ũrore ũkabi makohĩga na makarehe nyanjara thĩinĩ wa kaunti ciao
hau no gukurehaga by the way. So riu ugithi mutongoria murenda ta nyama governor kana mumbuki kana ari kanjuri mena capacity marakirwo ni ukabi ukahundura runyanjara riu marongania ruturite rungu rwa thirikari nene Kajiado na Naroko thaici o county na runyanjara rwayo maretia ni mararogota mbeca tau tanyiriri na Mount Kenya it doesn't matter na mena badeas ya water towers no ni kuri hagio agendi kwa gitiatia andu acio maikaraga thi igieta ari conversation ya kugati okay ithu tuigatiriri okay ni water tower ni no percentage turite no ni tukwenda hari agendi ala maroka kuranya mucia githaka na mathi gucera na kwanyu otaguo iyo ni ngukwiraga itagwo comparative advantage na ni taru ngiro akiambu ri ni ndio kwanyu mutu thurire UDA ke guthomera kaundu ha ni tinie no kukwiraga andu akwanyu kwanyu andu othe mathurire UDA ni gwitu ndamagatire yakwira atirire muthuri uyu by the way uragukwiraga ri comparative advantage ona itanoka ta kwanyu ri taru he muthuri ukoretwo akiruta wira na ndimurumagirira etagwo Kajava Mwaniki wita wa Kagoto okani jigu akigwetwo no wakarindi one wakarindi ni athiomaga no anaku na kuwebu ni athiomokaga aikoe mukenu ri aikarite wega ndi ukuigwa dia gucokia batana hau ni iguaga batari kuga kiembu gagucio ni kuona gaceri makoro gukuru magicokania na itonga cia kukana andu aria marenda gwika entrepreneurs gutigirira ati county ya Embu ni atuika an industrial county by 2035 kiu ni kioneki andu taya meta Kajava Mwaniki na andu aria angi riu ni twagiuka kwanyu no nyende kumenya hari conversation yanyu ri so Nyandarua ire ndu tuike ki ira no igwo already marauga by 2035 na ndio mari othe ino wakioneki kia buri 2030 no ru na inyu murenda gutuika ki taru kone ni governor omuthi uyu ri kana korona ohe mweke wa gutara governor ri ingimwira comparative advantage ya Nyandarua kindu kiria ingihota gwika ni korwo a horticultural hub orwa igi maundu ma boga miji meshiri orwa iria nducio tungiota ku maximize tungikorwo tukihonia bururi uyu wothe batho mutu nducio de watiriri toni murata wa Karindi Kajava wa Kagoto Mwaniki njigua kimweta Ken Java ni I forward gucire marathondeka kiganda kia mako ma avocado I think the biggest in Eastern Central Africa dimo no ni jiguite umenya ndimo iguana wa Karindi tumaundu tutu twikua riu ri tukihera hau na tukwenda tugaceragira andu tacio turithie tuone tukerorera tukona ona turaragia andu aria mareka maundu mega ona turaragia na njega tukauga atiriri tau tuthuraga mundu uroke hariirie kurumana tumura wa mbere turi athuri riu umendo gututigira mwaki guku tukuoneka turi andu matari athuri riu kugu akoni muhitanitie kuri riu andu bekwa kuhitania ground mokaru gucokaniria guku mitambo-ini riu ndakwira atiri Kirinyagari twamigweta kwanyu twa challenge murang'are tuga already kwina iganda tau haria ugithi haria uguo ni gukora kiganda kinene muno also yege gwiciria ndio kanega gukima gado kane ma avocado hau kiganda kinene muno ona marata wakwa witagwo Professor Mulinde anjiraga athi Uganda kuja handa kindu I think 40 dikane 8 acres we market yake alirehaga ma avocado guko kwendia from Uganda ko no ukora guko kwato kukuna iganda nene uwate mafuri ma East Africa ndo magoka kwendia is a comparative advantage tondu tugiana kiganda kinene ithata Embu na Murang'ari twathondeka kingi giaki twiko tuna thibitari rathondeka cancer thini wa county iriganeirie ri kanyoni mpathondeka ngoro taru ri ni makamuno ndaro account itu ya Nyandarua ati ndona twagari kwihuhiriria kuhanda kahwa kuhanda kabangoho whereas
kuma tene nĩ tũĩ pyrethrum yatũraga ĩkũraga Nyandarua wega mũno ndĩkũraga nĩ gũkũraga kĩndũ gĩtagwo sugar beet nyamũ ya gũthondeka cukari andũ matige kwĩhoka wa Mumias ndakwĩra ũhoro wa wĩgiĩ minji mĩciri mboga karati indo icio ciothe na iria ĩyo ĩtũrĩte ĩyo nĩ ya stagnate ndĩrĩ yarutĩrwo ndĩrĩ ũndũ ĩkagĩrwo nĩ kĩnyũmba tu na macini ikomete kũu rĩu ngoria atĩrĩrĩ tũbatiĩ kũrora ũrĩa tũkũgacĩrithia ũrĩmi wa indo ici ciĩkaga wega kana tũbatiĩ kwambia kũintroducera arĩmi makorobia marĩa matarakũra ngario citagwo atĩa kabangohwo citagwo kabangohwo nĩcio apple na kabangohwo ti permanganate kabangohwo nĩ apple ĩtagwo kabangohwo tukaga nĩ itunda rĩarĩ cama mũno na rĩa mũno rĩu mũndũ ugaga kabangohwo no nginya ndue pomegranate rĩtagwo nĩ hegakwa ndahandire akiuma no nĩ ngũhanda kangĩ wacemania na ndũkana mwĩre wacemania na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga ũmwĩtie ndĩrakwĩrire by the way nĩ ndarĩonire kwa ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga niĩ nĩ ndĩ tũigana oka Thursday nĩ ngamwĩtia ciaraga kĩndũ matunda 80 gakahunia 20 ũtigera 60 ĩgũkorwo ĩ mũthuri mwega mũno kau nĩ ngwethana nako kaigagwo fridge ndĩna kapo karehuhĩrĩria hau ũguo ndĩna kamũcungwa ũnona ta ũngĩthiĩ kũndakwĩra Jomo Kenyatta the experts rĩu wathiĩ ona Wambugu farm nĩ marĩ mapo mega mũno nao rĩu ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ comparative advantage twĩte Kĩnuthia rĩ tiga itambaya rĩ he kaũndũ niĩ ndĩrarũmagĩrĩra ga Kĩambu mũthenya wa ira nũmĩrĩire mũno ira ũrarĩ mũthenya na ũkĩmenya kũu nĩ gwitũ ũmenye tũrĩikaria kũu no gũkũ tũikagĩria kura we are ka county we are the region ithuĩ tũrĩ region iyo tondũ rĩrĩ ũbatiĩ kũrora thikũ iria ũikaraga na iria ũinũkaga kwĩ difference gatagatĩ-inĩ ga kũrĩa rũrĩra rũthikĩtwo na kũrĩa ũratinda ũkĩrimũtha kĩndũ kĩmwe ndĩarũmĩrĩire o kũhoro wĩgiĩ andũ a Kĩambu rĩ they are very deliberate harĩ arĩa mara support thirikari they are very deliberate tondũ merire president atĩrĩrĩ ũngĩtwĩta hathingira wĩrĩ ũtwĩtage ta andũ a Kĩambu ndũgatũtukanagie na aya angĩ acio mete hĩndĩ ya Mũngamari mothe wenda a Nyandarua mete wenda Mũrang'a mete wenda no ithuĩ ũgĩtwĩta ũririkanage nĩ ithuĩ twakũhire kũraiga nyingĩ na Kiambu nĩyo nene in terms ya nginya constituencies igacokwo nĩ Naikuru nĩ igacokwo nĩ Naikuru tondũ kĩrora rĩ ũheretie Nairobi rĩ nĩ Kiambu Naikuru ũke Mũrang'a ũke cikũrũkĩte ũguo rĩu rĩ Kiambu rĩ o andũ makĩaragia cia wa mbere nĩ ndingĩarĩrĩria cia itambaya aca tondũ wa na Ivini ndiĩkĩragwo Ivini tũgũtigĩra Rivari icio nĩ cia Rivari by the way nĩtũkũhe wĩra ũcio na karũgũ mũkũri no mũndũ ũcio no mari na tũne mangerie nyoks no ciambĩrĩrie wa Karĩndĩ cia kũigana ciũke ona mũturi no nĩ tondũ na mũtungatĩri ena rũhonge rwake rwĩtagwo rwa Guild by the way Women's Guild ena authority akwarĩrĩria ndeto icio ene ngũigũta makiuga kũrĩ ona marekĩrĩte skin tight na gĩtambaya kĩu we ndinahota kũmona wega tondũ ndinenda kuona na no gwitũ gĩtambaya kĩu gĩtithakagĩrwo by the way wa idi nĩ ũndũ wa PCA tondũ nyina ithera no wa Women's Guild rĩ nĩ higo gĩtambaya tene mũno atumia nĩ matirĩ mĩhĩnga mĩingĩ ndigagwo ũhoreri waku wa niĩ no ni itakinyĩte othu nĩ tũrahingũrĩirwo rĩu niĩ ndiendaga kwĩoha mũno na kĩrĩa twahingũrĩirwo twerwo to nginya ũkorwo wĩkĩte niĩ ndiĩkĩte ũhiki wa kanitha rĩu twerĩtwo mũndũ ũtekĩte ũhiki wa kanitha no ahingũrĩrwo rĩu niĩ nyendaga gũikara ũguo no ndohwo baji na nĩ baji kana igoti baji nĩ tu wabanagĩrĩria na baji wabagia na gaburana kara gake gagekĩrwo kawindi breaker na baji itikundauga gakoge kau gaburana rĩ nĩko gekagĩrwo baji ciũkanagĩra hamwe taina igoti rĩu nĩcio cia mũico
ndikwenda kwamba kuongania mĩhĩtwa aca itarekanĩtie na thĩ ndikwenda kwĩrigica kana gwĩtega ngenia andũ rĩu koguo rĩu hau nĩho tũyanire ndikwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ things that happened wa mbere rĩ andũ acio nĩmerĩkĩtie gwĩtia 30 modern markets worth 4.5 billion 4.5 tukoragia platform yo ndamwira atĩrĩrĩ tiga kwarĩria cia Kiambu tiga kuga gũtire kũ inyuĩ ta mbunge a matũra makwa nĩ atĩa mũreka haya various stages ikinyĩte stages tiganĩte na ingĩ largest rĩ hena ingĩ ona ingĩ nini magana mana already constructed around the country thoko harĩ cirate ciao rĩ nĩ amongst iria irakwo magana mana thĩinĩ wa bũrũri by then ndĩroni mena thoko modern irakwo harĩa soko mjinga ĩni nĩwambeo nini ndamĩonire hakuhĩ kũrĩka gũcirĩ macenjirie rĩtwa ĩtagwo he kaũndũ kangĩ getagwo ĩyo yao no mjinga tondũ ĩni itũ nĩ soko mpya rĩu hau nĩho mũhaka wa Nyandarua na Kiambu rĩu yao yatigirwo ĩmũjinga rĩu itũ gĩcoka harĩa thutha ĩyo rĩu soko mpya rĩ ĩyo nĩ ya Nyandarua no ya Kiambu no mũjinga rĩu rĩ of the 400 markets twĩria andũ atĩ magĩũka hwaĩ-inĩ rĩ tũtirĩ marehaga ndio tũkamahekera out of thoko magana mana rĩ 30 irakwo Kiambu county various stages Kiambu kurakwo manyũmba 15,000 and hostels worth 30 billion 30 icio nĩcio marainga icio cienda housing affordable housing ũrĩa Thĩka rĩ ũmenye Thĩka nĩ ĩbatiĩ gũtindĩkwo ĩtuĩke city smart city na no nginya ĩkorwo just as a city like Nakuru Kisumu na gakĩrĩa na kũrĩa kũngĩ rĩ no nginya korwo ina services or facilities koguo nĩ gũkorwo ĩgĩakĩrwo 10,000 stadium thĩinĩ wa Thĩka town sita 10,000 sita 10,000 sita Thika stadium nĩ ĩkũ upgrade Thika stadium nĩ ĩkũcia ũrĩa ĩtũĩka nĩ kũndũ kũgeni no thĩinĩ wa master plan ya maũndũ marĩa atongoria acio maratagia megwaka kuona mũgũnda ũyũ wa Del Monte tiguo mabatiĩ gũkorwo magĩkĩra expansion ya Thika what ndingĩra kũhenania nĩkũ but tarĩu ũngĩthiĩ town nĩ ũgũkora nyũmba cia affordable housing na rĩu ĩyo nĩyo ĩrĩa maratindĩka makauga atĩ o nĩ marenda kĩharo stadium njega status ya aĩkorwo harĩ kwĩharĩrĩria gwetha gathaga Thika ĩgatuĩka city nĩ marenda kĩharo ĩrĩa ĩngĩ rĩ nĩ completion ya 240 kilometers thĩinĩ wa Kiambu section during Muthaiga Duberi Road billion 22 Northern bypass 20 billion shillings neno ĩngĩ ya Thika Museum Hill Express ĩyo nĩ maratindĩka tondũ marauga atĩrĩrĩ aingĩ rĩ ndũ makiuma na gũkũ Thika ndio kana nĩ tũkaga gũitĩrwo haha Safari Park haha Safari Park ũkũngĩakwo express highway nĩ twaikara wega mũno mũndũ angĩthia kauga atĩ ũhoro ĩgĩ construction gatagatĩ-inĩ ka Limuru Roni Mau Summit na Naivasha Nakuru highway ũngĩrora gĩcunjĩ kĩmwe nĩ kĩao true rĩu orĩ magĩtindĩka maũndũ maya ũbũrũri kũrĩa andũ a Nyandarua na Murang'a na andũ arĩa angĩ mathurire thirikari ĩno o atongoria nyuma retia kĩ na no nyende kũmenya kana kũrũrie nĩ aratindĩkire ũhoro wa barabara ĩno ya kuma harĩa Njomoko gũthiĩ nginya Magumu ĩrĩa ya kũinũka kwanyu ĩyo nĩyo bara ya gwitũ ĩrĩa hũthũ na ũnora tũthiũrũka nginya na kũrĩa Kamandũra Limuru no korwo nĩ thondeke barabara ĩyo tondũ nĩ ya kĩndũ kilomita 67 around hau ũguo rĩ ĩkorwo ĩ hũthũ mũno no rĩu ĩkĩrĩtwo kilomita ĩkĩrĩtwo na mĩanga gwĩciria 15 kilometers icio ingĩ hakuhĩ kilomita 50 nĩ rough road rĩtagwo rĩa kũrũmati rĩa gũtua rĩa kũrũmati rĩa gũtua ningĩ nĩ gũtinda kaũndũ kamwe nĩguo twĩte karero kũhoro ĩgiĩ rĩrĩ nyamũ ĩno ya 4 trillion yatinda 5 trillion nĩ kũrora ũhoro ĩgiĩ sovereign nĩngũgũcĩra nyumana kĩreke domestic external principal repayment domestic external account transfer salary and wages pension and others development and expenditure and others nĩ gũkĩrora kwĩna financial year 2019 gũthiĩ ũguo 2020 nĩ gũcirora ciothe no rĩu rĩa maũndũ marĩa ũbatiĩ kũmenya nĩ atĩrĩrĩ ona kwa andũ atũkĩtie no mũno ti experts mũno maroiga atĩrĩrĩ repayment ya interest on both domestic na external debt kuma hĩndĩ ya wathani ũrĩa mũhetũku gũkoretwo kĩhat
administration na njira nene tondu kubataranagia kurihwo 1.1 trillion shillings 1.1 igaituika ati riu kwarwo ri gwaiku kwina side margins hari cost ya public wages na salaries igakorwo decline 3%. Bacho kama kwa there is a substantial increase terms of payment kuma 2024-2025 stands at 21% compared to 2019-2020 15%. No warorari ukirora ati onako senior citizens ri ugakora onakoro kagena ka ori kale mabati kurihwo akone karacero hanini bacho kwa wetu the fiscal pressure ine kwetu squeeze development nikurikana kwina hindi mwaka ucio gutire kindu kirathia na mbere tondu the budget was at 12% 2024-2025 no 2019-2020 the development budget ya 21%. Okay. Kuma ni maundu tugugitira atongoria tugerie kwaria nao by the way niguo andu makuru makimenya ura kurathi na mbere no tukumateithia andu kuhera riu ri tutikike twambe tugite kinothia tukire kidogo twite za kinothia hena karwimbo hau karwimbo tingiaga tuthikiriro muira by the muthuri ucio wa ucio nderu wetagwo ucio munata wa okay Ken Java ri wakagotori ni andikite andu ingi muno thousands nigwira wakarindi abangiro turithi kumucerera tera wakarindi hari ori neta wakahari gakabrusit hau guru stars na andu aingi matiganite oro akiraca niwe gukuguthia tukagoto niyo ni trade niyo ni industry ndui miaka iri irakwo thiku ici ri gutiri mwaka ungia kotari na kagoto rora kuguthia tu jamu gitagwo kiraca kiraca dana kiri turedio maundu wacio tugeterere okay na turuga tau tanyerere tau no nyende kumenya tau itu nyerere industrial park yeko ni kuri ginya plan digwiciria ni marikiti geospatial plan ya nyeri gwiciria twahanana ya Naikuru ni njui ni ndiku no na ginya na guku ukabini cio ikiri ndiku gwi kundu wiragwo guku ndukagure guku hana ugure no haha ni hakura ni mariki by the Kajiado ni mararikirie mubango ucio ni maigite kuria andu mangiikara kuria nyamu cia githaka cingikara kuria kungereithio na kuria kungia ko miako commercial sasa yes ure ikiri ni ucoke hurire kinothia niguo no gweke tuigure boru harwa John Dimathio rathi wamo yeah shama kundere faroga mane bagutha kindu gusuna rukomo kimenye tene ucio weru mwakururania tewinya kinduru ucio gukaonoka wa mururi otagakinya ngorera ndemethio ngai ngekiria nuri kaiyuri mwanywireire inyuothe ati mai me muoyo mugatwika ngombo ciatu thutha mutheri inyui mukagana gothe na iguru mutigaturia moti gakinya siya nuri waigua karugano karia kaitiria igogoria kururitie cithie weru wa matheco cikinyitirira ruoya-ini rukimunyukai nina kariukiwa kia rutara twamenyirio tene ngorera ndemethio ngai ngekiria nuri kaiyuri munywireire inyuothe ati mai me muoyo mugatwika ngombo ciatu thutha mutheri inyui mukagana gothe na iguru mutigaturia siya marimu metanire rimwe makaria kimondo no hari kamwe kari na songo gatarumire kau noko magatigarire mothe magikuai
kigia menyire na gikunia kia bureki ngorera ndemethio ngai ngekiria nuri kayuri mwanywereire inyuothe ati mai me muoyo mugatwika ngombo cia thutha mutheri inyue mukagana gwa thi na iguru mutigaturia na wahome twamenya tũikaranirie thĩ twetire kau gega tuma tũtigaturuma tũtikanoithio namba iria ikoragwo ibuku-inĩ mũkaya gũtũigua mwerira mũkehonokia ngorera ndemethio ngai nyenjekirie nũrĩ kaiyũri mũnyuĩrĩire inyuothe atĩ maĩ me muoyo mugatwika ngombo cia thutha mutheri inyue mukagana gwa thi na iguru mutigaturia oh yes muthuri ti Zaki Kĩnuthia nitwamunyita Kĩnuthia mwega mwega muno mũrũ wa Ithirai ũrĩa weru ni ndio weru uyu wa mathecho kana ni uriku wa mathecho uyu ti wa mathecho wa mathecho ni uriku wa boito auto kuito wa mathecho gwaku kurokwo ni ahiki we nduda wigua haha kiria ndamethio kiina ru ndakiuga ona ni anga nikuo ngikire acha weru wa mathecho nĩtĩ thina na ndĩri tũtigitie hanini uguo no tiko kuria magunya maria maroka na aria mana uthie no tiko huruka acha tiko kuhura acha weru wa matheco ti wale mahurukite gora te mwana witu mwega muno niwega nĩ gũkũigua mwĩna mũndũ wa mbũi ina pole sana nitwakuiga nĩ ndo maũndũ matiganĩte but nitwagĩkena nĩ ũndũ wa ona gwĩtĩkĩra gũkĩaria na ithuĩ na njĩra ya thimũ nĩguo mbogĩithie njamba ya wĩra mũrũ wa mbũi wĩkuo bwana atĩa Kĩnuthia no gũkindĩka werũ tondũ werũ wakĩrirwo kĩmenyagwo nĩ arĩa maũtinda na wakahĩtio wakairĩtu koguo no wega gũkĩũmĩrĩria nĩ ũndũ mwega na nindie na ũru nĩ ndaigua nĩ wĩkarĩirwo nĩ homa na korwo nĩ ta gũgĩthira thira nĩ kwerũhio nĩ Ngai mũgambo rĩu nĩ wega he hĩndĩ ngĩwĩrĩka kũgĩa homa rĩera-inĩ mutumia agathondeka magoko na mĩri ngonia ng'ima akamareheo gate-inĩ aumĩte gĩtarĩ nĩ professor wa haga akĩhĩtania marĩ ma professor matiarĩ maku matiarĩ makwa mutumia nderirwo harĩa njarĩ mutumia na ngonia atĩ nĩ araiguire na arahutio araitĩka gĩthaka ariguire mũkĩhaya mũhaĩre ũcio ti mwega ndũrĩ na Ngai nona harĩa kaiva okitaka akagĩa na mũhando wa ngonia na magoko koguo tukiumĩte kũrĩa na nĩtũcokagia mũno ngatho kũrĩ andũ acio kũrĩ na mũndũ wanjiguire arahe kanyamũ kahana kamwamuthi we nĩ wakorera mwamuthi kaũndũ gakorereire kamwamuthi karagekagĩrwo cai-inĩ gekeragwo cai-inĩ ũgĩkunda ũguo gakaingĩra maniũrũ no rĩu andeheire ngirini kanini mũno nĩndakamenya wakamenya no gaũkenda mũndũ hinganĩte gĩthũri kana maniũrũ no rĩu tiga kau kangĩ he kangĩ gakorwo gacoretwo ithanũ mũndũ anyitĩte gathanũ ũguo rĩu harĩ kangĩ na ndũgĩkona rĩu mũndũ wĩna mathĩna rĩu woke anyone wĩna stock na nĩ ndĩrĩhagia kuono China nĩ moka gũkũ nĩ ũndũ wa climate gũcenjania Kĩnuthia rĩ nĩ mokaga na kanyamũ kau rĩu ũkahaka haha mwena-inĩ iniũrũ ti na thĩinĩ ũkahaka mwena-inĩ nĩ ũndũ wa rĩera ritũ rĩtikamanine tondũ twĩ tropicals ndakwĩra rũcinĩ wakorwo wĩ mũndũ mũhingũku wega mũno nĩ kũrĩ ndawa ũthĩnjĩre ngũteithie rĩu rĩ arĩa mangĩgabatara ndũĩ no nginya ũngĩmahe location nĩ arĩa magĩgũkora acha gũtũ ndĩteithagia arata arĩa tũcemanagia nao rĩu Kĩnuthia rĩ
Wabere dukiambe ukigeithanie tondu twagwetanijwe mathaa maitu ni manini muno ni tukwendaga ugeithanie o ukigeithanagia tukuria kiurio ro kimwe kinuthia andu marahenia andu ati kwina cukuru ira performira ukira iria ingi niguo na riu thina ni ati ithuĩ na tivia chara cia twenda guthukia one maruga ati kwina marageria nginya gutara ati makithia ciana ngai ira performwaga mahendi kindu ni ya experts hari maundu maya na riu ni wega ona cukuru ikienda gwetha ciana ri ni ciethe na njira gitio one handu kuhenia andu ati ithu turahĩtũkithirie ciana niguo riu tatwire atiriri o ukigethanagia mundu itu tera andu horo wa matondu riri riu gikuyu riri kirage ma twarekania tukauga atiriri andu ni mekugayana andu mekuheanaga ndeto ici arage makaheana mundu ekuya the niche market yake riu twire ndi uhoro wa mari uhoro we wari thiini wa ministry niguo riu twakinya thiini wa CBC na urakora on performance na ni na ujethera muthuri wa CEO wa neki ndagitari okay atwire mara grade kigiki niki kira grade CBC ri is different ni CBE is different from 44 what mwana wako atini agine magana mgwaja out of mariko EE exceeding expectations meeting expectations kinuthia na wari uteku ona ndaba kwamba ukuheria siasa to njwe mugagatu ni siasa rutareke ngwerie niguo ithe wa boy nyambe tuge ndakana ni kwaria na inyua thuri afata thank you nĩ ũndũ wa gũgĩkĩria andũ mwaki ũrĩa ũnyihagia hwaĩ na magakorwo mena boi wa gũgĩtengerera matikaheherwo na gũgĩmakerera maũndũ marĩa magĩtinda magĩcambicũka ta mau maragweta ma gĩthomo gĩbindi gĩkĩ gĩũkaga kũrĩkia ĩrĩa ĩtagwo authoritative conclusion of matters that are controversial kera nĩ gũkerekeraga matũhũhũ mau mothe kĩndũ gĩothe gĩtarĩ kĩhinyu gĩtihĩtũkaga gĩcungi-inĩ gĩcungi kĩhĩtũkagia kĩrĩa kĩhinyu na kile kihinyu kirekagia nda koguo tugiuka kwaria wanjukaga ndina gitio kinene kumenya maundu maria mothe tugagira programu ino ya kera na programu iri ingi ya kimuri maundu mau mothe in the end matamagwo ni authority na ni ihinda iraihu muno wira uyu wothe ugakinya hau ukinyite twambiriirie na tutingenda kwira andu uria tureciria kera twenda kwira andu uria kuri tondu nigukiri uria ndireciria ni opinion mundu wa ithira no akorwo no uria reciria no ngorwo ndi no uria ndireciria na no ukorwo no uria ureciria tunduka kuhuhania kana guka kugambanira tutingiteithia muingi njukaga kibindi giki gia hwaini utuko tondu maundu maria tukorwo tukiaria ni maundu twina authority na maundu tungira andu ino ni conclusive reality and truth koguo nyambiri na ukimugeithia na ngigeithie ndiri tukuri muthuri mwalimu twathomithagia nake Itanagira University UTA elementa kwa trained teachers tathomithagia thukuru wetagwo Kario akuria Kandara na kuri mwalimu twari ndugu muno oria ungiingira staff room uguo uigue no strike some bond with a certain teacher tondu mwina meciria mamwe kana mwina moni meonere imwe igi maundu fulani kuri mwalimu athomithagia physics kuria Karioa na hindi ni ndiragithomithia CRE geography na mathabu muthuri ucio etagwo mundu wa Gicuhi na athomithagia thukuru haria itagwo thukuru haria athomithagia thukuru Thika yaumire kuu miaka ikirio mingi tondu ni over I think it's about 20 years na muthuri ucio ni twathomithagia twinake twathii buriki umuthi athomithagia Queen of Rosary thukuru itagwo Queen of Rosary wi kuria Thika town na athomithagia physics no mwalimu ucio ni mwalimu wangenirie muno tondu hindi iyo in my formative stages ndi mundu munini ni twaragia maundu ma siasa ciegie bururi hindi turari horo wa Kibaki turari horo wa Grand Coalition turari horo wa succession ya Kibaki na tugakiaria uhoro wa maundu maria bururi wigie gwika niguo ciana citu cigakora maundu maria magiriire njo tugakiaria na ku maundu megie sovereign wealth fund na maundu mamwe kigwetirwo megie national infrastructure fund no tukiaria uhoro wa sovereign wealth fund ni twaragia nake ni kuri maundu bururi witu wigie gugeka ni undu wa njiarwa cigoka na riu hindi ni anjiraga we niwe munini ni ndi mbere yaku hanini ni mugakora bururi uria turarwirira no nyende kugeithia mwalimu ucio na kumuteithia mitambo-ini etagwo Mwangi wa Gicuhi ageithike on behalf of all the teachers. Independence movement is the global south, whether that is in Chile, South America, whether that is in South Africa, apartheid government, whether that is in Malaysia, marietha wiyathi kuri mugeno efforts cia gukombora mabũrũri moko-inĩ ma mũthũngũ ciarĩ na arimũ mariganĩire. It's unfortunate
bururi witu ta Kenya ukitweheretie arimu siasa-ini ciao all the way nginya 1980 umuthi uyu nginya mwarimu angirugama umenya by the way Jaramogi Oginga Odinga athomeire warimu andu aria the makoretwo wiyathi-ini uyu wa bara cia siasa mambiriirio ni arimu tondu nginya South Africa Robert Sobukwe na andu aria angi othe mari arimu in the beginning no riu arimu ni meheririo at the center gwiciria ni siasa itu ore rathie igithukaga no ore rathie igicafukaga no ore rathie igibuthaga arimu tondu ni noble professionals makarimo ni gutokoyana Kenyatta ndari mwarimu Kenyatta athomeire kuria London School of Economics uhoro wa pedagogy nowe eritwo athomere warimu Moi ndari mwarimu acoke Moi ari mwarimu ucio ni athomithitie ona athomithitie thukuru wale wa muthuri uria acokire kuhikia mwari koguo andu ayo othe makoretwo mari arimu ora Kibaki athomithia economy guku Makerere he was a teacher at Makerere University. The role of a teacher no nyende arimu othe marathikiriria muthenya wa mothe ni marutire nguvia arimu athuri arimu atumia arimu airitu na arimu anake taru gukira na mbeu njithi irathomithia riu yoereire matamu mau mundu othe ratuthikiriria umuthi kuri maundu meri mariganeire ngiuka kiuria-ini giki kia CBC na CBE tondu ni mo turakiingirira andu eri mariganeire hari bururi witu ni arimu na uhindi. The role of Indians in this country in the liberation movement was immense. Muhindi bururi uyu ni manyitanite kwambiriria guteithia andu metagwo makansi mateithiririe bururi uyu witu ugie wiyathi na ngwire atiriri andu moi cira wa Kapenguria wa kwariria Jomo Kenyatta na the Kapenguria 6 andu moi o muthuri umwe tu uria wari lead council na veni ukiyo farafare no ha muri delito ni itwanitio na muthuri ucio ngamenya na fare no ha nyuja Dennis Pitt kana exactly Dennis Pitt farafare no ri kuma hali State House guthie nginya kuria mwisho wa Gracia Gardens farafare no itwanitio na wakiri uria wari munene cira-ini wa Jomo Kenyatta na Kapenguria 6 etagwo Queen's Council QC Dennis Pitt na Dennis Pitt ali muthungu wa practice watho at the Queen's Court akahenya mwisho ni rutwa heana ciretwo Senior Council retwa Senior Council ri retiro Senior Council tondu twagire wiyathi otherwise korwo turi rungu rwa muthungu ngere no icio ciraheirwo Queen's Council Senior Council thais magiraheirwo King's Council tondu umuthu uyu Ngeretha irathwo ni kingi no hindi cia heanagwo Queen tondu Ngeretha irari moko-ini ma Queen okay koguo riu Dennis Pitt korwo ni ithe wa Queen Elizabeth wathanaga angietagwo KC King's Council ega tucoke tutigutenderia tondu nituriuka kwariria history njuge atiriri nitwariganirwo ni arimu nitweheririe arimu siasa-ini itu na hindi arimu mathakaga siasa siasa ni ciari na mitugo siasa ni ciari na ugima siasa ni ciari na progress tondu mwarimu ni mundu muthomu koguo siasa ni ciari na ideological standing arimu ni mahotaga gushape siasa cia guteithia riu rira twetikiririe miracle na mithige na mbwe ciothe cikuhiririe utongoria wa siasa tukiheria mwarimu au no tworiire reke tuge atiriri ndiritu ni maheni moru muno kurutia especially private schools ni maheni moru muno ciraheni andu gutua mundu wa ithira ati nicio cirekete wega gukira nginya iri ingi na ni wega ni gucokeria ngatheti citu ngatho tondu kuma hindi the KJC yarekereirio ngatheti citu ciraingira waganu-ini wa kurank ni thukuru iriku iratongoretie uguo niguo twendaga na tondu ndari gatagati-ini ka guthondeka program ino itagwo new curriculum ino ya competence based education ni wega twire andu CBC yathondeketwo ya kugayania andu uria 844 yagayanitie na tukira andu niguo tucoke hau ri tukiuga EE na tukiuga EE na tukiuga ME na tukiuga icio ingiri turaigwa uguo niguo tuge atiriri gutire mundu ugwite baba tuge uguo andu othe ni mara transition guthie kirathi kiu kingi that is a basic idea ni hindi ya teneri kwa mundu nganyita ino ni equivalent ya tukiuga KCPE kuri andu mangianyita out of 500 kuri andu tungiatara aranyitite max 90
mundu ucio ranyitete max 420 taru ira na umuthi ngathiti cingandikite kahii kana kairitu karia karatongoretie karugarugitio ni acuwe na agu kawega karugio ni arimu gakarugio ni rika riako o kirathio kiu he kahii kangiakorwo karanyitire max 100 kana 90 out of 500 kana kau ona kwao irio kangiranyua thubu nyama ikirio ni kuhurwo ni atatawe na kumenithio kuri itura ciari akana karia karigia onao matiathia kanitha kigeranio kiarekererio tondu itura riu mwana ucio no urarigitie gutiri mundu tamenyaga uria watongoria ni agukimenyekana inirwo no uria warigia amenithagia nginya aciari akamekira thoni family iyo ndirenda kuririte na mwana na tondu mwana ti mukigu ni aramenya stigma iria yaigirwa aciari na itura ni imana nake kugwa kigeranio mwana ucio agatuika kionje ya meciria kuma hau koguo na thukuru ndeguthie ni hau aigua David Tukeri horo wa technical kiuga ati acio meragwo acio ni abori ucio tondu ndari secondary na imwe angeiganira ri kujeru aguthie bori na ndakorire ndari assistant minister ya githomo ria twathondekaga TVET policy training technical training policy wa mbere twambire kueria ni kwamba kunina kiugo bori enda wa mbere ni kiratu matume grading and ranking system also matter gutire kiugo gitagwo bori umuthi twaigire ciitwo vocational training centers VTCs tondu ukiuma kuu niuga ukirikia mwaka kana miaka iri ukauma na kaundu uyi waingirire toy gutuma nguo riu no utume nguo no utume thuti cio hiki waingirire kuo toy kuruga riu no utuike chef na andiko mawira waingirire kuo toy guthondeka ngari riu no ucinire no uthondeke ngari umathuku ka freight ocenjie kana ocenjie engine kana wikire brake kana umeke service waingirire thukuru cio utoy uria mundu anyitaga waya ya thitima riu oima uwi guthondeka koguo ri gutiri mundu oime failure acha na tondu ciana itihananaga kiuga umwe no ime agirire muno kaundu kau agwikaga ungi akorwo timwagiriru no ningi thitima itingikihora eho uguo niguo CB hana uguo niguo gatiriri ciana cio the subject icio kenda marekaga ri wona mundu endikitwo EE uguo niguo gatiriri rikira mwino githondekwo ri twendaga expectation itu yari atiriri mwana uyu ni agakorwo oi kwandika ni agakorwo oi guthoma ni agakorwo oi gutara na kusoma maita iyo no expectation outcome ile tore exactly that is a better term outcome ya githomo giki twina kiori ni ciana cigakorwo cio the guthoma ati mundu ucio angithie okuria gathie kana gatuika ndagitari kana gatuika ndereba kana gatuika ki ni agakorwo oi guthoma riu ri kigeranio kiria giekirwo ri angikorwo mundu ucio ni guthoma na ni agerio guthoma assessment ni eko kana ni aramenya guthoma ri ni kuri mundu wa thoma wega tagutithia ni kuri ungi wa thoma wega agikiraga punctuation ni kuri ungi wa thoma wega atagucenjia ciugo no ni kuri ungi abire gwikira maitho ekira maitho ri acoka egeta ri anyita karatathia kura rido tambia mutego-ini ambiriria thethete agikarikia statement iyo ri aririkania mundu fulani the muteti wari ngumo muno riu ri ona tondu ratheka ngumo icio rauga rikahane nderi tu gukira tondu ndamenya haria rorete nionire mutumia wari kuria gatundu urambaga wega mundu aithira mundu ucio ndamenya haria rorete umunyitire macati arongoreirie na ndigũthio ndiramenya harĩ kũrĩ seneta mũthure gũkũ Mount Kenya na icio kimie kinyua muma wa kwĩhĩtania atuĩka seneta wa andũ akerĩ basically oath of office yatĩkaga 2 to 3 minutes tondũ ĩkĩrĩ printed nĩ gũthomerwo yathomerwo mũthurizo rĩrĩa anyitire karatathi agĩcoka akĩrũngara ta mũting'oe wa ngara egete anyue muma na gĩthũngũrĩ Pinokio cia maru ciambĩrĩria kũhũranĩra hau rĩ ikathate atanarĩkia speaker aumire na kũmwĩra kana nĩoĩ gĩthweri irwo mumbo wa gĩthweri akĩore erio aikare thĩ no ona kĩu nĩkĩo akĩhigire mũno acabithĩrio wake gĩthweri ihenya kana no erirwo atĩrĩrĩ ĩtuĩke deemed gĩathoma ĩhĩtũkio tu tondũ ona nĩma nĩ mũndũ rĩ ĩhĩtũkio
na tutigoke mugweta no muthuri na ntauma hau riu koguo ri ngwenda kuga atiriri othe ri githii kirikia guthea mwena uri ungi ri tutanathoma maandiko maria mauma karatathi-ini namba 2 gutiri mundu tanataraniria ndemwa iria cikuheanitwo koguo uhoro wa mani ati othe ni makinyaniirie outcome yo ndiri twarauga ni makinyaniirie ikiro iria cikuigitwo no matinakinyaniria undu umwe no gutirari na ranking kimpango tondu riri i1 na i2 ici ri na meeting expectation, approaching expectation, below expectation icio tigiriri ta A, B, C, D na E. Acha atiri orake tutoke riu reke tuke uhoro biu na mbere twenda kwira andu atiriri thirikari rendaga 100% transition etuguo kiroria uguo niguo kubangitwo ni igana kwa igana gutire mwana utabatie guthie na mbere haya good nyamu ino already no haha iretwo KJSEA prismatic criteria uguo scorage ya 90 to 99 iretwo EE1 yes exceeding expectations 1 number 1 iyo ina point inya nyaka ni nyanya ni nyanya tondu ino ri no ndakuoni haha ici ni cia Waithera cia Waithera wakwa irona riu ni yandikitwo haria kando iria nyitite oko ni EE1 ni nyanya EE2 ni mugwanja haya hene ngiretwo EE2 exceeding expectation 2 you're high 7 points na ngikura ME1 in meeting expectation meeting expectation 2 approaching you're approaching expectation have 21 nginya 30 AE2 11 to 20 BE1 1 to 10 BE2 B2 ni below expectation leo kino thiari kiuri gitu ni very basic ni turona mathukuru makianirira ateirwo ni turahitukagia ciana magietha ciana no ndaria na macukuru ni nyuma na bias ndaria na cukuru cia muingi kinothia ciana hitukite ciothe ichi exceeding expectation leo kugate ni kuruta mwana cukuru X umutware Y to niwe kahituka niguo atwikeke unless urari horo igi pathways either can science equal can STEM tageria guthereria andu acio toto ni nguhuru ni mundu makanjira ati riu ri ni turatha mbeca ndamuria cia gwika atia tondu wa gutwara ciana ndamuria ku tathio cukuru uyu warari o hau gwicia tukiaria ndida hinya tondu kwenda kunjiraga no matie maratha makasuba kinothia kuri 844 system to the CBE tikwenda kwao ndiri tu kwenda kwao na semana kuria tikwenda kwao mecire ma mundu ule mathondeketwo ri mecire ma mundu matinge handle uncertainty no anyita ule guko na nikiona gariri daina ngomari no ginya cikosi forces igire society-ini andu aria ega magia na rucio rwao ngai-ini no ni ngoma ngikua kanitha no kuhinga that's the point the people cannot face uncertain times imagine mamudu mekaga atiriri mageragia go compare the way the data is stored in the mind kuga mecire mathondeketwo ati mari kia kindu kina mamba kuringithania na kingi takio na angikora hatirigia kuringithania macokaga he kingi kiariho nigo na mecire makiuga ati tutiu rucio rego gaikara ri tucokaga hari uria kwarira na githuku kega ni kuga atiriri the paradox of the mind is that it glorifies the past, decries the present, yes, and hope for the future. Meciri mamundu maganaga ira, magacaira umuthi, magacaya muno ni uria umuthi guthukire. Niko gucemania na mundu wina nginya mbeca akiririe ya matari. Muthi wiruo muno na gutire thirikari igikorwo i popular i power-ini tondu mecire mamundu mahana uguo macokaga hari ira taru mara maraiga thirikari ya Uhuru yari njega tondu ni mararirio ni no no ni mareciria ni gugoke ngi njega
no maumĩire mũthuri ũcio mbu akĩinũka augĩirwo mbu ũguo nĩguo meciria matikuhĩtia kwa mũndũ nĩ meciria ma mũndũ makorwo mathondeka na tondũ tugire kĩbindi gĩkĩ nĩ gĩa kũgenerate knowledge nĩ twendaga gũshare ũrĩa tũĩ atĩrĩrĩ na make meciria ma mũndũ makorwo mahana ũguo ona mĩciĩ noguo ĩhana mũndũ wothe wĩna mũciĩ na family oigaga rĩrĩa twarĩ ciana kwarĩ kwega nĩ twareretwo wega nĩ twakoragwo na thayũ nĩ twakenaga ũmũthĩ tondũ ena gwake ndangĩona ta gwĩ kwega ũrĩa kwahanaga agĩkũra no nĩ agakiuga rũciũ nĩ rũkeiga nĩ rwega ciana Ngai nĩ agaciteithia ũguo meciria ma mũndũ mathondeketwo ũguo ira kwarĩ kwega ũmũthĩ nĩ kũũru gũkarĩka no gũkagĩra rũciũ rĩu rĩ 844 tondũ nĩyo predominant system ya aciari rĩu niĩ nawe na andũ arĩa mena ciana ici cirekire igeranio ici rĩ tũtirĩ kĩngĩ ithuĩ tũĩ tũtiũĩ kĩndũ kĩngĩ tũĩ 844 no nĩ twekora na ciana ciena KJSEA na nyambe ngwĩra atĩrĩrĩ result icio ciroimire mũthenya wa nĩ Thursday kana ciumire nĩ Thursday result icio ciumire Thursday rĩ yarĩ result cia igeranio ithatũ kĩgeranio kĩa mbere nĩ kĩrĩa nekire me grade 6 Kipsea na kĩarĩ gĩa 20 marks kĩgeranio gĩa kerĩ nĩ school based assessment cukuru o ĩrĩa mũndũ athomagĩra rĩ arimũ nĩ mararorete mwana tondũ nĩo matithanagia nake kamũrora makona ũyũ nĩ mũũgĩrĩru ohĩgĩrĩire kĩndũ kĩna na assessment yake out of 20% tũngĩmũhe ĩno koguo mwarimũ 844 ndakoragwo na chance ũrĩa ũtindaga nawe kũheana meciria make kũrĩ thirikari ĩrĩa gakũ grade kuga mũndũ ũyũ nĩonekaga nĩ mũndũ mũũgĩ kana nĩonekaga nĩ mũcũbũvu nĩonekaga nĩ slow learner nĩonekaga athomaga kahora ũyũ nĩonekaga hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na kanya kau no kĩgeranio gĩkĩ kĩrĩa gĩkĩa mbere nĩ kũrakauntire woni wa mwarimũ nĩ ũrakauntire mwarimũ nagia na 30 ĩyo tũreta Kipsea ya 20% yarĩho ũguo rĩ nĩ kĩgeranio gĩkoretwo gĩkĩ-assesswo mĩaka 3 wambire kĩgerio mĩaka yaku ya mbere 6 kĩgerio grade 6 ĩyo kageranio hapa kule gatarĩ na maũndũ maingĩ ga kuonania kana ũrĩ okuo ĩyo nĩ progressive it's progressive assessment na ni descriptive by the way icio zirerwo na ME na icio ri ino ya andũ mamenye nĩ expectation nĩ matanya nĩ ũratanyĩtwo mũndũ ũcio nĩ arahingirie matanya marĩa tũratanyĩte urauga atĩrĩrĩ ũgũkanika kwa mũhiano nĩguo ngĩrĩkania nĩ agakorwo akĩhingũra injini ũrĩa aingĩrire agĩũka gwaku rĩ ona ndoĩ kiugo injini nĩ kĩandĩkagwo na ndamenyaga nĩ ndũ no nĩ warĩkia nake ndĩritũ wamwĩra atĩrĩrĩ we rĩ wĩra ũrĩa niĩ ndahetwo ngũteithie ta mwarimũ waku nĩ ndarĩkia no tondũ marĩ arutwo 10 wareheirwo nĩ itũũra rĩ we na kabairũ gaku tondũ makanika nĩ marĩ tũbairũ twao rĩ ũyũ no mwegĩrĩru othe no mathondeke ngari na nĩma nĩ megũthimwo nĩ wĩra gũtirĩ ũtakona no we nĩ ũĩ ngari yaku ĩngĩthũka harĩ acio 10 nĩ ũĩ no ũngĩhe ũtarĩ ho ucio niwe wa grade na meciria waiga uyu uri ni above expectation uyu ni akiria uyu akiritie jano exceeding expectation na gikuyu uyu ni akiria jano jano ni maraigirwo ri ngwicira ndore mo gikuyu ni mo jano ni iria cikagirwo mukirima o mundu acaneirwo mbere ciake we gukirora ri o mundu akorwo arimite mbere igire umuthi no he murutwo he murimi ukire ariga by the nyanya na kurikitie ciake igire akwiro muongerere mbere imwe we nyongerere imwe tondu ndarikia ciaku ucio niwe murimi ũrĩa tũroiga atĩrĩrĩ mwarimũ igire atĩrĩrĩ ũyũ nĩ murimi othe nĩ marĩkia gũkinya thaa 10 tũtakũrĩkĩtie mbere yake kire ũrĩa ikirie tene na nĩ kũrĩ ũrĩa warĩkia ahinyĩtie wega na ũhunyĩrĩire no nĩ arĩkirie kũrĩ ũguo rĩ the system ĩno yoka nĩ descriptive assessment ne meri ni ku describe describe ũrĩa mahana ti kuga atĩ nĩ ranking mathukuru maya maroya kanya gaka kuga thukuru wao nĩ ũrekĩte wega rĩ tukumera ũrĩa Kamaru eraga andũ atĩrĩrĩ mũndũ nĩ aheni andũ aoĩ mugeni ũratũhe started waigua no atĩrĩrĩ waziri wewe ndio kuguceria na gwaku ate thukuru yaku ni private irekite wega mwathani Jesu akaga hia agohonokia ri but eno yari intention ya gutha ya ranking yes ugo no gutwenda totalu ndira ona kega ona twina buka tugwetheri
cukuru imwe irageria gũcitaraga nginya kũrehe nginya makithi cia ciana na ithuĩ rĩmwe twagaga kũhinya ũrĩa kwagĩrĩire tũkoerera tarĩ news nĩguo te cukuru na nĩwe ĩrarĩ mbere yana kana mũrutwo mũna disruptive no it's a disruptive system maũndũ mau tũrenda kweheria na no gatwĩra aciari aitũ atĩrĩrĩ tũrenda kweheria maũndũ maya nĩguo rĩrĩ na hihi aciari matikũnyita nĩkĩo ndaiga tũtikamorie aciari matikũnyita no ciana ici tũragrade ũũ rĩ nĩcigoka kũnyita mĩaka ya na harĩa kabere kuga atĩ tarĩu reke ngwĩre ndĩritũ kũrĩ njamba twathoma nayo Kaicanjirũ itakũmũgweta nĩguo andũ manyite ũrĩa tũroiga niĩ ndarĩ mũrutwo wa very hyper I had energy ndakoragwo wendo wa kũburahurĩka ode nĩ hau nĩ kanyoni ka bariti kamunyire njĩra ciothe nginya ingĩ ikĩmera nĩko kĩaninagĩra ndĩ kanitha-inĩ DCU ndĩ ũtongoria wa thukuru thondakĩrĩ captain ndĩ maũndũ-inĩ ma clubs ndĩ maũndũ-inĩ mothe na he hĩndĩ wahoyanagĩra one mũno icio nĩ ndĩkũhe twahoyaga harĩ ngoma twarutire harĩ kũmĩrũĩ igĩtũria mwĩnama atĩ mwahũrirwo na mũkĩhakwo mũhu no gũtigĩtũria mwĩnama gũkũ mwatũruta gũkũ atĩ maumire kũmũhana ta maumĩte kwa Waing'a ũrĩa weragwo tiga ũguo tũririe mwĩnama gũkũ mwatũruta na twakire na tũgĩciarĩra kuo rĩ mwĩnama mũrenda tume tũgĩciara uma ina rĩtwa rĩa we mũtigathake na ithuĩ tũhiũhĩte mũno mũtumia ũcio ambire gũtega gacũrũ gacũrũ kau tondũ nĩ twacũngire tũtanakinya ngĩti-inĩ rĩ ngoma icio ũrĩa ciĩkĩte na ithuĩ tũkiuma kũu twahanaga nĩ moirirwo nĩ mbura ya thakame no ndũĩ nĩ mwahĩtirie ũngĩgathiĩ kũingata ngoma rĩ ndũbatiĩ kũrĩa katwakĩwĩ rĩu tũkĩwĩ twakĩrĩ training tũtiakĩrĩ keep fair tũgĩka kainja icea rĩ tũgũtĩte tũroragĩra mandathi tũkĩrutaga rũrĩmĩ na gũkũra ritũ koguo rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ aciari no mage kũmenya no tũrenda kweheria ciana mũndũ twathoma nake Gaicanjirũ rĩ nona niĩ nĩ ndarankwo tondũ tweka kĩgeranio nĩ ndĩrahĩtũka twathiĩ maũndũ ma ũhunjia ndĩ kuo twathiĩ maũndũ ma ũtongoria ndĩ kuo twathiĩ koguo rĩ exemplary grade rĩ rĩu ndĩragrade twa A student tondũ tweka kĩgeranio no ndakĩhĩtũkire KCSE tweka twathoma nayo yarĩ very slow he was slow koguo ona ndakĩadmitirwo clubs cia thukuru ona ndakĩrĩ CU no nĩ okaga gũthoma actually he was a very slow guy tondũ na tomwĩra Bible study ya mĩtongoria tondũ yarĩ kĩrĩ kandahonoku rĩ tomwĩra atongorie Bible study rĩ group ciake ciothe nĩ iraremwo nĩ kũmũmĩrĩria nĩ tondũ nĩ mũndũ slow twathiĩ twĩka kĩgeranio kandĩ kĩnyita C minor koguo ona ndathire university hĩndĩ itũ yathiagwo na B ya 66 we AC minus ucio no athire college kwambĩrĩria gwĩka certificate kana KE rĩu rĩ njamba ĩyo rĩ system ĩyo ya 844 rĩ it wrote him off nĩ eheririo raini-inĩ mũndũ nginya ũngĩtũma aciari makue ngoro no gwĩciria tondũ na aciari matiamũthomithirie immediately mambire kũmwĩra arĩ marĩme na ahũre mabuti rĩ after 2 years rĩu ithuĩ tũkĩingĩra university rĩ we nĩguo ebarabaragia ingĩre college ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ as we talk mũndũ ũcio ena water engineering company nĩ athire akĩambĩrĩria tũndũ ũguo agĩkaga kothi kanini ũguo water kĩ ũmũthĩ tũraria tondũ nĩ mĩaka ta 2007 ũmũthĩ ta mĩaka 18 ĩrathiĩ gũthira rĩ mũndũ ũcio akoragwo na water engineering company andĩkĩte andũ twathomire nao university mema engineer na akamaigĩra nginya insurance private cia health mũndũ ũcio rĩ tondũ tũcemanagia once in a while gũkũ taũni rĩ hĩndĩ ciothe angĩnjĩta rĩ endaga tũthiĩ tũkarĩe irio na kũrĩa River Road tiothe kaguka na ona hĩndĩ ĩrĩa kũnjĩta akanjĩra tũthiĩ tũrĩe kanyama handũ agĩkĩnjĩra wĩ ha ũkaĩ ngĩthiĩ andonyirie mbama rĩu rĩ na tondũ ndienda kũmwĩra niĩ ona ndĩ wa matathi mahũthũ nĩ ndĩibũragia ndingĩrĩa na kũu kĩanda kĩu rĩ ndakwĩra ithumagwo na rura atĩrĩrĩ anatwarura tondũ ona twarura tondũ rura ti rũru gĩthiĩ
ngithie kugucia kabaru uguo kambereri kipenalty gikihiuka magoro-ini gigitao gituyo kiahiukire hau na ngĩigua nĩ kĩahara na rũa rĩu rĩ mũthuri ũcio ndamakire anjĩrire aya na mũndũ nĩ gũikia ikagia kanyama ngĩoya oya kanyama agĩikĩria kĩbenandi gĩkĩhũra agĩikĩria gĩtũyũ rĩu niĩ to me it was a culture shock tondũ rĩu kũrĩanĩra na mbea rĩ to me nĩ unhygienic nona ndenda ũmuonia atĩrĩrĩ na mũthuri ũyũ tũngĩthimanwo nake rĩ ndĩnoaga kwĩyaria ma tondũ ndĩkĩrĩ mũndũ ndĩrakenia no tũngĩthimwo na mũthuri ũyũ scale-inĩ no wĩna kang'oto rĩrĩ niĩ ona mũngĩnjigĩrĩra andũ aitũ ndingĩgũithia kiro na mũthuri ũcio ona no kũgũrũ kũmwe aigĩrĩire tu no nĩ mũndũ wĩna mbeca wega nĩ aigĩte family yake wega no nĩ tondũ wa system ya kũmũkondem arĩ academic failure nĩ ikamũkondem ũguo na ĩkamũigana kũrĩa rĩ atĩ ona ena mathaga mau ena mũrĩ areciria ndĩ wa bata kũmũkĩra urenda kunjira mucindaga ndamucindaga kĩrathi nĩ arabatara kũgucio rĩu rĩ ũcio mũtingĩmũgucia tondũ mamuka na indo rĩu rĩ ũmũrenda kũmũgucia rĩ atĩkarage kĩyumbo na hau thutha rĩ rĩ ũrenda kũmũgucia rĩ akwamba kũrĩ andũ mararia gĩthũngũ mathomaga nake na andũ marahota kũnya rathi na meciria ya professional thinking ya ũrĩa matindaga magĩka Gafuri no ire gatheti oige thethe mbeca ihana mwere gwake enda kwĩra ciria atĩrĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ gũtheka maratheka na nĩ ndikwenda gũthekia mũndũ enda kũmera atĩrĩ system ĩno njerũ rĩ ĩrarĩ ya kweheria kĩu atĩ mĩaka 15 to 20 Zaki ndagetĩagĩra Gabu atĩ nĩ ahĩtũkĩte kũmũkĩra Gabu ndakaiguaga inferior kana arĩ na C na A kweli mũndũ maya makuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũrerwo nĩ approaching expectation rĩ ndanakodemwo nĩ ũyũ werwo nĩ akĩria exceeding expectation othe rĩ nĩ gũthiĩ magũthiaga bũrũri wĩtagwo expectations na harĩ ũmwe wauga nĩ akinya ũyũ meeting expectation erwo nĩ akinya ũyũ approaching expectation erwo atĩrĩrĩ nĩ ũkuhĩrĩirie gũkinya kũu ũrathiĩ ongongerera mayũ na wongerere kĩo nĩ ũgũkinya kũu gũthiaga ona nĩ ũgũkinya ti atĩ ndũgũkinya nona mũndũ ũcio ndũnamũkodem no ũyũ wa I-rĩ actually tũrakũrire twĩtĩkĩtie I nĩ kuga wĩ empty while that is not what it was meant tondũ mũndũ wako wagio I arĩ empty-rĩ nĩ ĩgiĩ gũtwĩra C yarĩ ya kuga atĩa na B yarĩ ya gũkiuga atĩa na makĩria mũno D nĩ tondũ ũngĩkiuga D yarĩ ngui-rĩ ndũngĩtwĩta ngui mũndũ witũ tũtoe na D atĩ D for dog nĩ ndũngĩtwĩta ngui mũndũ witũ no nginya tũmenye ũrĩa tũgwĩka nawe na tondũ mathomathĩte mũno waziri-rĩ he kaũndũ ingĩenda ũhutie haha ũtarũthia hutie atĩrĩ I1 na I2-rĩ tondũ nĩũkũrĩtie na nĩ wega mena ndĩritũ kaũndũ tũgathĩrĩria andũ I1 na I2-rĩ icio cierĩ mũroiga na ndĩritũ-rĩ atĩ nĩ 0.8 na angĩ makauga 21 to 30 na kĩ 75 gũtirĩ kĩndũ ta kĩu we never meant it to be that way ĩrĩa ingĩka na nĩ ngwĩra CEO wa neki harĩa tũgũikara thĩ nake na perhaps andũ arĩa mangĩgĩthikĩrĩria nĩ tũkũmwĩra-rĩ tondũ ĩno nĩ system njerũ na nĩyo ranking ya mbere yekwo kana nĩyo descriptive ranking ya mbere yekwo-rĩ E1 na E2 already is posing a weakness tondũ angĩkorwo idea ti kũrankia andũ-rĩ ũngĩgĩcoka uge E1 na E2 that is already a ranking model na nĩkĩo ngũririkana ĩno ti ranking kimpango tondũ ta rĩu ĩrĩa ndathomera njamba ya wĩra haha-rĩ ici nĩ results ya Waithĩra wakwa nĩguo nĩrariĩte nĩ karekire wega karekire wega rĩu nĩ mandĩkĩte wega E1 makandĩka hau kando 8 points 8 out of what 8 out of what rĩu maruga 8 out of 8 kũringana ũrĩa marakĩbangĩte marks icio tondũ toto ciothe-rĩ ciũkanagĩrio anga iroka 72 points in all learning areas rĩu harĩ hena thĩna nĩ rĩrĩ na nĩho ngwenda ũhutie PS wa education ndaiguire uga atĩrĩrĩ arutwo othe nĩ megũ transition mathiĩ senior school no rĩrĩ factors iria cikũhũthĩka kũmenya no gũthiĩ cluster 1 ya thukuru cluster 2 cluster 3 na cluster 4-rĩ wa mbere nĩ kĩrĩa mũrutwo aranyitire thĩinĩ wa
pathways ici ithatu igone ke pathways haha thĩ nĩ mandĩkĩte ũhoro wa pathways makandĩka okorwo nĩ arts and sports anyitĩte point cigana okorwo nĩ social science anyitĩte cigana na arauga atĩrĩrĩ angĩkorwo mũrutwo arendaga gwĩka pathway ya STEM nĩyo science technology engineering and mathematics no ndanakinyia point iria ciramũqualify gũkorwo agĩka STEM egũbatarwo acagũre there another pathway iria ĩraringana na point ciake iyo ti grading itagwo sorting iyo ni sort out ni kuga atiriri na karuka ni karari gwĩcie hĩndĩ ĩrĩa twakaire mũno around a year back gũtuĩkĩte mathabu nĩ meherio grade 9 to 12 no grade 10 grade 11 na grade 12 nĩ mũkũririkana mathabu nĩ matuĩtwo optional na tũkĩnegena mũno nĩ ndirikanaga nĩ twekire kĩbindi haha tũkĩnegena nĩ twandĩkire marũa ngathĩti-inĩ tũkĩnegena tũkiuga mathabu matikeherio rĩu rĩ thirikari thutha wa kũigua makayarĩ nĩ yacokirie mathabu magayanĩtio maita merĩ mambere magĩtwo advanced mathematics na mau mangĩ magĩtwo applied mathematics ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ciana ici cirarĩkirie kĩgeranio gĩkĩ iria cirathiĩ grade 10 na cirenda kũingĩra arts and sports itirabatara advanced mathematics irabatara mathabu metagwo applied mathematics mathabu marĩa ma kawaida ati accounting mũndũ ekaga mathabu ũngĩtarĩria no kĩhũre mũndũ ũcio basically ena idea ya kĩndũ gĩtagwo numeracy nĩyo gũtara na nĩyo kũhũrithania namba na gũcirutania na gũcionganĩrĩria mathabu marĩa basic tuge atĩrĩrĩ reke tũhũthĩre mũini ta gũkũ Kenya tuge reke tũhũthĩre mũrata ũmwe tu tuge mũini ũmwe rĩ wĩ Kenya ĩno ũinaga nyĩmbo njega reke tũhũthĩre ũyũ ũkuĩte tũtigathitangwo reke tũhũthĩre Kamaru mũrũ wa Njirũ na Ngai aromũiga wega kũrĩa athire rĩ Kamaru nĩ abataraga locus andũ agabatara differentiation integration differentiation over integration is equals to 1 nĩ akabatara no githĩ ndabatara numeracy nĩguo agataraga ena million cigana na agĩci invest money market funds at the rate of 12% akanyita kĩmwaka harĩ mbeca icio githĩ ndabatara mathabu mau mau nĩmo metagwo applied mathematics mũini ndabatara kũgerera maũndũ maya mangĩ mothe kana gathiĩ STEM rĩ na kaza gwatuĩka engineer rĩ ũyũ nĩ ũrabatara mathabu marĩa advanced akerwo atĩrĩrĩ calculus is an integral part algebra is an integral part in calculation of complex life issues like engineering and bridge construction. Ũngĩrire Kamaru ũguo ithe ngĩtandĩ atuĩka waya ithe ndokĩmwĩkĩra mũgagacakanu handũ ha kũina aini othe maratũthikĩrĩria waino wa mũthĩ na ciana ciao cigatuĩka aini mũndũ mũmwe tũroiga atĩrĩrĩ mũndũ ũgatuĩka mũini mũndũ ũgatuĩka public speaker mũndũ ũgatuĩka wakiri ta niĩ ndarabatara kũgererio rĩu he mathabu twakithagio marĩ moru mũno mũndũ witũ matũmĩrĩra thomithagio na mwarimũ wetagwo wa Njaro ũyũ mũini warĩ mũini the late nĩ akuire agĩkua andigĩire kĩrathi rura rwake na coka akĩnjĩra ndĩcitware gwake tondũ we ndaigaga indo ciake staff room aigaga gwake nyũmba akĩnjĩra ndĩmũtwarĩre indo icio nyũmba akĩnjĩra nĩ aringwo nĩ kamũtwe ũguo nĩguo anjĩrĩire tondũ aragia Gĩkũyũ anjaragĩria Gĩkũyũ na ndimenyaga nĩkĩ gĩatũmaga akĩnjĩra ndaringwo nĩ kamũtwe na akiuma two days later twaigua ethĩ koragirwo nĩ meningitis rĩu rĩ andigire kĩrathi agĩtũthomithia maũndũ very complex metagwo banyamũ meho we itarikana na manga ikiugo kĩũria kĩu atũthomithagia nĩ gĩokire KCSE no rĩarĩ ithabu rĩarĩ ritũ mũno na ndikwenda gũkĩratha nĩ gũtukĩra no mathabu ndarĩ na no ndinakiuga hau tiho nyuma tũroiga atĩrĩrĩ mathabu marĩa maracokirio university grade 10 11 12 rĩ pathway ici ciothe ciĩho ithatũ rĩ ni kwina sports and whatever na kwina humanities and social sciences humanities and social sciences sports and arts
matigubatara kugererio mathabu-inĩ mau maritu mundu nĩ aramenya kĩrĩa akenda gwĩka system ĩyo ũrĩa ĩbangĩtwo na andũ no magĩkũmĩnyita rĩu no ciana nĩ iramĩnyita na nĩ kwĩiga ona system ĩno tũreka ya itu tũrari ya itu for harĩa yaninĩirwo 1987 86 87 88 it was not clear to parents tarĩu mamu wa Ndĩritũ na baba wao mamu wanyu na baba wanyu matiamenyitaga tondũ omoi CPE omoi atĩ mundu arĩkia 7423 ũgũthiĩ A level maundu maya tũrauga magekwo grade 10 rĩ mekagĩrwo A level applied sciences maundu maya rĩu mundu arĩkia O level rĩ athiaga A level gũthiĩ kuoerera kĩndũ gĩathirwo specialization nĩ tondũ gũkĩoya pathway githĩ tigwo specialize specialization nĩ nekagĩrwo A level arĩa marĩkia O level na nĩ marenda gũgatuĩka ma engineer mathiaga gwĩkĩra STEM form 5 and form 6 mundu agĩthiĩ university rĩ rĩu athiĩ gũthomithio engineering tondũ we nĩoire mathabu arĩa angĩ moyaga history na geography magĩthiĩ university mathiĩ gwĩka humanities law na sociology arĩa nao moyaga hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ sports na art it is important that we must appreciate that atĩ program ĩno njerũ nĩ yarehera ciana ĩ tondũ today hĩndĩ itũ ngĩerire ngwĩcira mundu aihũra kana we mundu waithira ũngĩerire mamu wanyu ũrenda gũgatuĩka mũini nĩ ũrĩrĩa hwainĩ ũcio kũu nĩ kũrĩa mĩrara gĩthaka umuthi waithira ngĩkwĩra nĩ arenda gũgatuĩka artist nĩ enda gũkaina rĩ ũndũ wa mbere gwĩciria githĩ ti ũrĩa ũkũmũconnect na kũrĩa akũgĩa ũũgĩ ũcio no mũnyitithanie na andũ arĩa successful ũini-inĩ production-inĩ ũhoro wa gũtunga nyĩmbo ũkwamba kũmwethera mentor ũkũmwaccess kana nĩ aramenya ũrĩa aroiga kana tiguo okorwo ĩna ũhoti wa gũkaina rĩ kana gũtuĩka producer wa nyĩmbo rĩ kana kau harĩa kambĩrĩria rĩ kana film making na maũndũ mau rĩ gagĩcoka gwaku mũciĩ rĩ gakũrehera ngoga na gĩtĩo na secondly gakorwo gagĩtũra maica marĩa kangĩenda aingĩ aitũ rĩ reke twarie marĩ tiga anini aitũ atarĩ rĩ aingĩ aitũ maraikara na kosi matangĩathurĩte tiga nĩ gũikio maikirio kuo nĩ thirikari professions nyingĩ tũkoragwo nacio ũmũthĩ ciarĩ cia gũtonyererio ona arimũ aingĩ mathomithagia ũmũthĩ ma secondary na primary ikwenda mendaga gũtuĩka arimũ nĩ jambu ya mahĩngĩcire ũmũthĩ ĩtagwo COOPS maũndũ ma ngwĩciria nĩ gũtũhote kũmanyihia Ndĩritũ na kũmahinyia rĩ nĩ tũgũbatara kĩbindi hitatũ gĩa TV ũguo mũthenya kĩna mathaa maingĩ kana ona hwainĩ ũmwe tũgĩtwarithie debate ĩno no nĩ wega tũkanie thukuru cia private na tũkanie thukuru cia public itige kwĩhũra kwĩhaka maguta na gũtuga kũrĩa andũ marahĩtũkĩte na angĩ makagwa ũguo nĩguo twendaga kũnina wana ũcio na nĩ ũrathirire ũguo reke mwana arorwo kĩrĩa arenda gwĩka thukuru ĩrĩa ĩna capacity rĩ ya kũhakikisha mwana ũcio nĩ agũka gwĩka ũguo rĩ iheo ũguo tũtige kuga atĩrĩrĩ tũrenda gũkondemu ciana na kamũico tondũ no wega gũ critic system rĩu nĩ wega tuge atĩrĩrĩ mwana ũrathiĩ grade 10 grade 11 grade 12 ndũngĩmũkondemu na kuga tondũ nĩoya STEM ndangĩcenjia nĩ tũgũbatara gũtara thirikari onakorwo ndĩtarĩkaga tũmenye ũrĩa tũgwĩka twĩre thirikari atĩ ciana icio citigakondemwo cirĩ o nini tondũ rĩu no nini mũno mwana no aingĩre STEM no hihi akarĩkĩria arts mwana no aingĩre sports and arts na hihi ngoro yake yarĩ humanities onakorwo pathways nĩ cia creatirwo haha rĩ tũkorwo twĩ lenient gwĩ ciana citũ atĩ magĩgathiĩ mĩaka ĩno ĩtatũ maingĩra rĩ ngoro ciahota gũkorwo cicenjetie na capacity cikeyumĩria na capabilities cia ciana ici cikoneka it was otherwise koguo mĩaka ĩno ĩroka ya mbere ĩtatũ ngũmĩta test tube years atĩ ciana no cikorwo hihi mũndũ athura kĩũndũ nĩ ũndũ wa peer pressure kana mũndũ athura kĩũndũ nĩ ũndũ wa aciari kũmũikia tarĩu aciari no ambĩrĩrie gwetha mathukuru marĩa manene kũrĩa aciari marathiũrũka no gũkũ magĩethaga mathukuru manene o matirenda gwĩciria ũhoro wa mwana na pathway yake marenda mathiĩ mathukuru manene maganage mwana wakwa akoragwo kũna kũrĩa andũ marateng'erania na mathukuru manene atĩ sijui ma national angĩ inter county angĩ ma private school aciari onakorwo ĩna mbeca ũrenda gwĩthũnũra andũ mamenye rĩ apotie gũtua cira na mwana waku ndũkegete ngundi na mwana waku atĩ ũrenda athiĩ thukuru nene na ndũrĩ ũramenya nginya grading system ĩrĩa ĩho ti ya kũ grade marks grading system ĩrĩa ĩho nĩ ya gũ sort careers nĩ ya gũcokeria ciana kĩrĩa mũndũ angĩenda gũgeka na gũgatuĩka maica-inĩ make na ndũkae kũiga hau mbere rĩu nĩ kũrĩa aciari maregeta Ndĩritũ na megetete mũno estate-inĩ mwana wakwa gũthiĩ kũna mwana wakwa gũthiĩ kũna mwana wakwa gũthiĩ kũna onakorwo nĩ tũkũgũra tũkũhaka na nginya akinye reke ngwĩre
we hakana ugure nguo njeru UK igana na mwana waku. Thank you muno Zaki nuthia twacoke ngatho ni juno tukugwetha gwiki kuona tukarora kana kwina centers cia excellence wakonta STEM kana pathways hihi kwina cukuru ira specialize na maundu ta macio nguciria ndio ni conversation nguciria tuko twigwetha hihi tutanagithie tugiteithia Jeff na ningi ona ria tuguka ringi ni gututariria atiriri murutwo uyu urenda gwika STEM no ndanakinyia grade ya gwika STEM ri rigi abidwo ti kwenda gwake abidwo athie geke arts and sports kana social sciences ri ucio nake atia maundu macio ni ugoka ututariri wega nigetha ona muciari ahote gutaukirwo wega tondu andu aingi aciari aingi matirahota gutaura maumirira macio ma KJSEA na kangi wike homework ka ati system ino ndiracokerwo rĩu arĩa mũkũnjĩkĩra nĩho ngokĩra tondũ rore twĩna guothia na cikaingĩra January 13 kana tiguo minister augire 12 before that time rĩ nĩ ndĩreciria nĩ wega tũteithie aciari aitũ ũrĩa othe tũkũhota na meciria na ningĩ tũgĩkorwo twakĩra thirikari ĩclarify wegega tondũ nĩ wega maũndũ mau tũrarĩrĩria haha tondũ ithuĩ no tũheanire opinion na qualified expertise tondũ nĩtũkĩũrĩa tũroiga no rĩu thirikari nĩyo ĩna hinya wa mũico horo nĩ thirikari ĩka kĩndũ gĩtagwo implementation is the executor ũguo no nyende tũrute wĩra ũcio ona January ũka kwambĩrĩria tũrute wĩra ũcio nĩguo aciari magĩthiĩ gũkinya mweri 5-6 January makorwo mena clarity na nĩ matherathereirwo nĩ ũrĩa megwĩka na ciana ciao no tũmere atĩrĩrĩ ciana citikamenwo kana ciĩmene rĩngĩ nĩ tondũ wa kĩrĩa mũndũ anyita nĩ tũkire thĩ ĩyo ya kugaga nĩ kũrĩ mwana mũgĩ na nĩ kũrĩ mwana mũkĩgu tũraingĩra thĩ ya kugaga ciana ciothe nĩ ciganaine no ũrĩa magego ma njaũ mataigananaga no na njara ona ciĩ moko itiganaine ciana icio wĩna cio itiganaine no gũtirĩ kĩara gĩtarĩ na haho kana nĩ gĩkĩ kĩa mbete kana nĩ gĩkĩ gĩa kuorota kana nĩ gĩkĩ kĩnene gũtirĩ kĩara gĩtarĩ na wĩra wake no ngenda kũmenya eheria kĩmwe ũguo rĩ this is a descriptive system that is not condemning right for a condemning system that rewarded competition this one is not rewarding competition this system is rewarding competence not competition nitugugwetha tucire makiria asante sana thank you muno ni undu wa mahinda maku tukenaga muno hindi ria tugugwetha no konekana na no tugakena ono horo wigi cumari uria uhagaigitio kuria ni Trump maundu mega makwari no ni maherire muno no but we'll give context to what is happening in America and what should happen to Africa and especially where these people came from maundu mabata muno no tondu gutukire na andu himarenda gucungari gwenda kuoya kanya gakwendigĩria mũndũ wothe watukinyia hau atakomete utuko mwega asante gwĩteithia arimũ tondu mũrigo ũcio nĩngugĩte nĩ mwega tukahe arimũ maũndũ mothe twaragia tũtakũgweta arimũ mwarimũ wothe harĩ acio ngũkĩgwetete ta mwarimũ wa gĩcũhĩ wa kũrĩa Thĩka na arĩa ngwe magũtũthikagĩrĩria maigue mateithĩkĩte mũno na mambie gwĩciria ũrĩa mangĩcokereria role yao society-inĩ tondũ nĩ mamĩehereire magĩtigĩra mĩkora ũngeithĩrie Nyarũkũ nĩngũmũgeithie haha na ũmwe ndĩrarotete ekĩrĩte neti njega mũno wethoria tu na keki iragucĩtio nĩ itinga ya ngima thank you muno Kinuthia asante sana na wagĩtwo mũno Kenya University we ũcoke nĩ ndũmĩtwo kĩama rĩu ndagwĩtĩria no ndũgona we wona ũrĩa ngwĩka horia itima na horia Mwenja Ndagĩtarĩ Steve Ndigaiciĩ Betwa Mwaũra ĩrathuria cio atĩrĩrĩ makangĩta na Kenya na kĩihũri gĩa thubu ndigwĩtwo na kanua na mũrũri ta mwanake uma magaco thengi mũno ũrakwĩra ũtukũ mwega asante sana mũkono ũtukũ mwega na mũinũke mwĩrorete asante sana ũcio tumanake nĩ Kinuthia tũkwaragia maũndũ macio makwenda tũgũteithia ciari itũ ndakwĩra ma na ona nĩtũkũmwetha na ihenya nĩgetha ona rĩrĩ ona ũkĩa tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ placement tondu no menye rĩu ĩbati kwambĩrĩria rĩu ũmũthĩ gũthiĩ na mbere thikũ ici haha tũmenye placement iyo ĩrathiĩ atĩa C1 C2 C3 C4 arutwo aya mego place atĩa na ningĩ na cukuru rĩ ndĩrenda mwana agathiĩ thĩinĩ wa STEM
ni tukite classified kana are these centers cia excellence guratuika atiriri kuna traditional national schools icio ciriaga pathways ciothe ithatu STEM sport and sport science no social science na art and sports ciothe tondu cina facilities okay ni science shohi shohi